haria tukuhaririirie Inoro miaraho makiria ma arutani 150 a Nairobi kurega thamirio kaunti-ini ya Kitui, onjoria gutetia notithi ya kuheria ibanda ciao Kajiado, na borithi kuhithukia mathanduku 100 ma thigara cia Google Kirinyaga. Kuma Kinyogori ginya Migori Reruta ginya wa Reruta na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV nidoka na mohoro ma Inoro miaraho riri ari ikereka ria mbere ria mohoro maya ma muthenya wa gatatu mweri wa kenda jitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria na uhoro uria wenyumiritie guku Nairobi, makiria ma arutani 150 kaunti-ini ya Nairobi ni mareganite na itua ria commission ya arutani TSC kumathamiria kaunti-ini ya Kitui. Arutani aya rungu rwa atongoria a ngwataniro yao ya Nati maugite ikinya ria TSC ritiri na waragania kuona mahetwo marua ma guthamio riri tamu ya gatatu itigaritie mieri 3 tu, undu uria ni ugwati kuri arutwo aria marehariria gwika igeranio. Kuringana nao, TSC ndirarumirira mitaratara iria yagiriire kuona ona amwe ao makirie gutiga wira ni undu wa miaka na miturire yao yaya guthingitha. Mahaiciria ngathi arimu anini aria angi makirwo meterere. Arimu acio maturite metereire kuma mweri wa kana kinya mweri uyu wa kenda. Na hindi ria mareteirwo marua ma kuga ni mathamio kuma Nairobi matwarwo Kitui. Riu kiuria kiria kinene turoria ni giki, maratwarwo Kitui ni undu waki. Na arimu aya aingi ao ni aria mathamitio magatwarwo Kajiado, magatwarwo Makueni na magatwarwo Machako. No hindi ria Kenya Kwanza yokire utongoria-ini ni oigire ndikenda kuigwa mwarimu ni athamio kurutwo kuria arutaga wira miaka iria mingi atwarwo kaunti ingi. Riu turoria atiriri, arimu aya ri kai mahetiria TSC ki? Ile chetu sisi ni walimu wa Nairobi, wakati Nairobi wakiongojea nafasi kitokea, au walimu ni wazee. Wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa, amunge tuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko. Lakini wazee na wengine hapa hawajiwezi. Kuna wengine hapa kuna hata kuna wengine Tuli guku Nairobi, President William Ruto ni amukirite mabarothi matiganite kuma Indonesia, Spain, Finland, Slovakia, Canada, Belarus, Congo na Sweden udomwe na Israel. Amoritie metikire gukuria na kumatia ndugu ya Kenya na mabururi maria moimite makiria hoka ni maundu megie ukuria wa wonjoria gatagati ga Kenya na mabururi macio. Ministry ya githomo yugite ati ni kuonekete umithio munene kumana na kunyihio kwa marihi ma githomo kia university. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya kwarĩrĩria githomo kaunti-inĩ ya Naroko iria rathaganĩtio ni session ya Citizen TV, Minister wa githomo Ogamba Migos na mwandiki mukaru wa githomo kia igũrũ Beatrice Inyangala maugite arutwo makiria ma gĩcunjĩ kia 70% a mwaka wa mbere ni marĩkĩtie kuingira thukuru na aciari ni mahotete kuriha gĩcunjĩ gia bithi no huthu. So far we placed 183,000 students. And until this evening, so far 138,000 had reported, which is 73%. We still have another 2 weeks of universities opening progressively, and so we are seeing very good results. The students are paying the fees, which means that the intervention by the government is working very well. So what happened is that we looked
at all the factors, all the parameters that are used to calculate how much it costs to offer a university academic program. And the parameters were set at ideal levels. We recognize that we are not yet there, but we are working towards the ideal. And so just by adjusting the staff-student ratio alone, we were able to lower the cost of program, which translated into lower fees. And we were able to reduce the cost of all the programs in universities by between 15% and 40%. So there is no way that a program that was 15% higher or 40% higher would be higher this year, unless you give me a specific case and we look at it and find out whether the actual fee has been uploaded. There are some universities, for example, that have not opened, and they probably have not uploaded the figures of these reduced fees because these figures got ready on the 15th of August, and they started uploading them from about the Monday after 15th of August. So the institutions that have opened, the 39 universities that have opened, the students who have been admitted as at 7 o'clock, at 6 o'clock there were 138,000. At 7 o'clock, and I was checking my phone here, they are at 144,000 that have already reported. These students, the report we are getting from the universities is that now, because of what we did in reducing the fees and ensuring that we are now dealing with the individual students' actual need and capacity to pay fees, that fees has reduced to between 5,800 to 75,000. So we have been able now to address the question of affordability of university education. We've been able to address the question of sustainability because now we have more students paying. We had high fees, but low payment levels and more dropouts. Maafitha a borithi mwena wa Kiangai Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũkĩtie mathandũkũ 100 ma thigara iria irerĩkana cingĩrĩtio bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde itũra-inĩ rĩa Kiangai, komishona wa kaunti no Hussein Alaso augĩte mahithũkirie mũciĩ ũyũ na gũkora mathandũkũ 100 marĩ na thigara 10,000 kũrĩa ahinyĩrĩire atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũndũ o wothe atabanie biacara ĩrĩa ĩkũima bũrũri igoti. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩwe ũikĩtio ngono birigiceni-inĩ ĩno na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Kwanza kabisa kuwarudishia shukrani wananchi na wakazi wa sehemu hii ya Kienja kwa kuweza kushirikiana vizuri na maofisa wetu wa DCI na kuweza kufichua vitu ambavyo vimefichwa katika sehemu hii ya kijiji. Kwa hivyo tunasema wananchi tunawapongeza, na pia nawapongeza maofisa wetu wa polisi, DCI na polisi kwa kuweza kuwa na uhusiano mzuri na wananchi na kuweza kuwanasa sigara ambazo zimefichwa hapa, katoni 100 sigara ambazo zingefaa zipelekwe ng'ambo na ziweze kuletea nchi nini pesa. Nayo kanjũ ya magavana yugĩte atĩ nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhũthĩri wa mũtambo wa e-procurement. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Gavana Ahmed Abdullahi augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũrathararia ũkinyanĩria wa motungata kaunti-inĩ na ningĩ ongereire atĩ matirabatiĩ kũhanyũkio kũũhũthĩra na ningĩ matiakuruhanirio mbere ya ũgathĩkĩtwo. Yes. Because we've asked the CS to withdraw the circular, it has not been withdrawn yet. We are frozen in every respect. We can't procure. It's gridlocking service delivery. So we've decided to go to court. Yes, because you see, IFMIS comes at the tail end when you're making payments. But procurement is about actually delivering the service or the good. So if the system doesn't work at the point that you need to order drugs or order a submersible pump to fix a generator or order seeds for farmers or chalk for ECD, schools, you literally have nothing to do.
Kwa ihinda iraya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ho ya gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya thikimu ya Mwea ĩkoretwo ĩkĩringa ihiga, aikari makiuga maabitha a kaunti matiramahe kĩhonia na rĩu marakaĩra thirikari nene ĩtuithanie ngucanio ĩno amu marekwĩra harĩ na itang'a irenda kwĩgwatĩra ĩka 44,000. Aikari aya maugĩte atĩ maabitha arĩa marũgamĩrĩire wandĩkithia wa mĩgũnda na a komishona ya mĩgũnda matirĩ mekinya mĩcemanio-inĩ ĩno na nĩkĩo matarĩ metherwo kĩhonia ta ũrĩa Waithĩra Nduati wa Mwangi aratarĩria. Kwa ihinda iraya aikari a thikimu ya Mwea makoretwo makinyotera itua rĩa gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 44,000 kũrĩa metaga mũciĩ makiuga mehatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mũgũnda ũyũ magĩkwĩra kwĩna itang'a iramereria mata. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa maratanyĩte nĩ wa gwetha kĩhonia o ta mũtugo ũraringire ihiga nĩ kwaga kũiguana thutha wao kuga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa maabitha a thirikari ya kaunti makĩenda maabitha a thirikari nene gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩno. Haitawezekana wale watu wa county government walioleta huyo mzozo kwa hiyo mgawa iligawa huko Mwea Settlement Scheme wawe ndio wanakalia hiyo jambo chini na hata kuisuluhisha. Haitawezekana. Sasa uoga wetu ni kwamba wale ambao walifanya hapa county mpaka ikakua na ikawa na dosari wakati wa kugawa shamba bado wao ndio tumerudishwa kwao tena. Sisi tulikuwa tunauliza na ndivyo tumefanya na ndivyo tumesema tukiwa katika mkutano. Tumesema wale officials, wale wakubwa, wale wako national pia waje tuwe pamoja nao. Waje tuwaulize maswali ili tujue sisi majina yetu, sisi mashamba yetu yalienda wapi. Na nicho gitumi tuli ava tukiereithia tukiuga no atuvoe twi tuli ekari ya Mwea scheme no atuvoe thirikari yo yatuite ondu ucio etwari ya atua muthenya mu tariki citora tugakorwa tariki 26 mweri wa kenda igakorwa atongoria acio anene acio monte magakorwa mariava nigetha mavote gutugwatania tuonekana no atutetheke tondu thio tutikwa turi mbara na mundu. Aikari aya maugite matingĩenda thithino yao yũrĩre ũtũhũ kuona matirĩ na gwa kũhũndũka amu matuĩte gũkũ imathĩro na mĩciĩ yao. Mari na kasumbe ĩyo ya gukorwo maraigua tu mũgũnda ta wĩ wao ta ithuĩ tũtarĩ handũ. Rĩu nakuo gũtingĩkĩhotekeka tondũ gũtirĩ kũngĩ tũngĩta mũciĩ. Nĩkuo tũikaraga, nĩkuo tũrereire, nĩkuo ciana citũ ikũrĩire, nĩkuo tũgũranĩire, nĩkuo tũthikĩte mababa maitũ na maguka maitũ nĩkuo mathikĩtwo. Kũu nĩkuo twĩtaga mũciĩ. Rĩu rĩ tũgĩũkĩte twarĩrĩrie tondũ kũrĩ andũ manyitanire magĩthondeka njĩra iria mathondekire nacio noko nĩ cia rungu rwa maĩ makĩgĩa na title deeds. Ona gũkĩrĩ ũguo wakiri ũrĩa ũmarũgamĩrĩire John Haminwa augĩte ona gũtuĩka kayũ ka mũingĩ nĩ karagithio kĩene na ũritũ gatiba ĩna mĩthingi ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto. If you read the Kenyan constitution, it's very clear. A Kenyan can live anywhere in Kenya. He is not confined to only the land of his own tribe or ancestral land at all. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Gĩcunjĩ kĩa ambunge kĩrenda minista wa ũrangĩri Soipan Tuya atho ekinye mbere ya ambunge gũtarĩria gĩthagathago kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wagagu kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa mbũtũ cia Jubaland kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa kaunti ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi ena riboti makĩria. Thirikari ndĩhĩtĩtwo nĩ toro rĩrĩ kũrĩ na hau gatagatĩ-inĩ ka Akenya amwe nĩ ũndũ wa mbũtũ cia Jubaland iria cirĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Mandera. Mũmbunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjikũ akiuga atĩ minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Soipan Tuya nĩ arĩkĩtie gwĩtwo mbere ya mbunge ya bũrũri atarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tiri ũndũ ũhanĩkaga thirikari ĩtũ. I don't know whether the military or the people who went kuma Jubaland tondu na ithe ria twathaga we are, and you know countries they have a relationship, they have a way they relate. Talk on the training tondu we are better equipped, we have better soldiers, our manpower ni njega gukira probably ya Somali na Jubaland, but maybe probably tondu thirikari ndianagirira undu wothe urathie na mbere, maybe they are trained taru twina nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ ngucanio thiĩte na mbere na kũneneha gatagatĩ ka mbũtũ cia Jubaland na cia thirikari ya Somalia. Kawanjikũ akiuga atĩ honge cia thirikari iria cikonainie na ũhoro ũyũ nĩ cirarũmbũyania naguo.
very sensitive issue. Ogona for the thirikari etaritie ogona utatumetwo military na kuina ginya military base in Mandera. There must be a relationship that they have created between the Kenya government and the Jubaland. But we don't know, but we are calling on the Committee of Defense, Minister of Defense, directed on the Committee of Defense, na nigetha hote go substantiate, nigetha twire exactly what is happening. Makiaria maritori-ini ria Kanjuku Gatũndũ ya Rũgongo hindi ya gĩikaro na atongoria a nyumba 10, ambunge arĩa marekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra cia thirikari na kũria mũingĩ ũcinyite mbaru. Andũ a nyumba 10 nĩ inyuĩ mũmenyaga kiria thabo ĩrĩaga tondũ inyuĩ mũikara mũtĩ-inĩ gĩtina na nĩ inyuĩ tũmũrorete mũno kũrĩa mbunge. Nĩ njũĩ nĩ mũragia ũhoro wa mũswada wanyu kana mbirũ ĩrĩa arehirwo ũhoro wanyu kuonaga kanyamũ yuko nĩ mũkona wĩra mũritũ. Mbirũ nĩ tũtindikanĩte nayo nĩ thiĩte first reading ĩgathiĩ second reading rĩu ĩrorete committee of the whole thĩinĩ wa committee ya security thĩinĩ wa National Assembly kana bunge ya gĩtaifa na nĩ gũkoretwo kwĩna challenge mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ngari cia kũhe disease that is administration o ũndũ ũmwe na borithi na nĩ Kenya ng'ima ti kũndũ kũmwe no rĩu mwaka ũyũ kwĩna mbeca twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget koguo twĩna mũbango wa kũgũra ngari twendaga kũgũra ngari electric iraba kugĩa na ga challenge kidogo no nĩ karĩkĩtie kũrĩkĩrĩra arĩa mehania hujia na atongoria nyumba 10 na nĩ andũ agima na hatirĩ kĩndũ mũhetwo ona kĩ ĩtiguo nĩ mũkwenda njikare thirikari-inĩ nĩ mũkwenda mũtongoria wa bũrũri angĩona time okiacere gũkũ Gatũndũ no Ngiribotera Inooro TV kuma Kanjuku Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ Kũrũmĩrĩra notithi ya thikũ 7 ĩrĩa thirikari ya Kajiado ĩraheire ahũri a biacara arĩa marĩ taũni-inĩ cia GP, Kiserian na Kĩbikũ ya kweheria ibanda iria irĩ nja wa nduka ciao. Rĩu ahũri a biacara aya maratetia ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. cia GP, Kiserian na Kĩbikũ kaunti-inĩ ya Kajiado mahetwo notithi ya thikũ 7 nĩ thirikari ya Kajiado makorwo meheretie ibanda iria irĩ nja wa nduka ciao na kũringana na thirikari ya Kajiado marenda kweheria arĩa makoretwo makĩte ibanda barabara-inĩ. Nĩ kumana na ũguo rĩu wonjoria meyumĩrĩtie na kũregana na itua rĩrĩ rĩa thirikari ya Kajiado makiuga ĩno nĩ njama ya kũmagagia. Nĩ tũramũkĩrire marũa ma kwĩrwo tweherie ibanda ici citũ ciĩ mbere ya mĩrango ya nduka citũ of which nĩ tũrĩhagĩra magoti ma license cia nduka. Rĩu kwĩrwo tweherie display ya wĩra witũ rĩ tigo kiuga mũndũ ũcio arenda tũhinge tũkarigwo faranda ya gwakwa ya nduka yakwa rĩ arenda gwĩka atĩa nayo. Tũratindĩkwo mũno tondũ ona kũgwĩrwo tweherere tũtirĩ handũ tũkuhĩrĩirie nginya kĩngĩ gĩa thitima tũtirĩ hakuhĩ na bara rĩu tũkarigwo tũrerwo tũmomore nĩkĩ na ndeciria mũno rĩ ĩno ti taũni ta iria ingĩ rĩngĩ tuge ta Mbirika kana Gĩthĩria gaka nĩ gataũni karakũrire oro rĩu hĩndĩ ya korona. No ngoro yakwa ti ngenu tondũ wa thirikari ĩno ya Kajiado nĩ maratũgia ta andũ a biacara tondũ maratwĩra tweherie ibanda iria tũrutagĩra wĩra na nĩ tũgatete marũa mothe ma health ma license na ukirora tirede huko tuna malalamishi matire matwekera bums matire matwekera indo cia takataka no nĩ gũtũgia kũtunyarira na ndiwe nĩkĩ maraturia. Matarĩirie makoretwo makĩrĩhĩra marĩhi ma igoti na njĩra igwete makiuga kwĩrwo meheria ibanda nĩ gũkũmaritũhĩra magĩtetia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre makiuga onaguo no matindĩkĩrĩirie. Na thaici twi haraihu muno na bara kwĩrwo tũtharie rĩ wanatunyanyasa kuongea ukweli jua tuna ile mapato tunapata thaici ndirona magana merĩ hwainĩ ucoke unjire ngombore nyumba ndakombora nyumba ngomborere ni mwana ngorera kana ni thirikari ngorera na nyumba sai wanatunyanyasa na nĩtũrarĩha kanje ukikosa kulipa wanachukua stock yako wanaenda naye mbona atuambie tubomoe vibanda. To ahũri biacara a ibanda mahutĩtio amwe na arĩa mendagia indo cia mĩako ta mahiga mũthanga gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Nĩ tũramaka mũno tũkarigwo atĩ matirici na mwene haha nĩ gũkombora nĩ kũrĩha ararĩha na warora harĩa kinyĩte ndirona ta handũ ĩgĩ affect kĩrĩa ĩngĩ affect traffic so nĩkĩo ũmũthĩ tuokĩra tauga atĩrĩrĩ enough is enough hatirĩ matirio tũrehera tondũ twarora kaunti ĩno itũ nĩ roya revenue haha kũrĩa kũngĩ nĩ roya revenue ingĩmoria atĩrĩrĩ mũtiambe mũrute mawĩra mau mangĩ mũtige kũhinyĩrĩria wanjiko wa kawaida. Mothe kenda wa 10 marenda thirikari ya Kajiado kũmaherera rĩega rĩa wonjoria. Haha nĩho ndutagĩra wĩra rĩu tũrerwo tweheri matirio bara no menye rĩu haha no amenya ndũngĩiga biacara atĩ
kundu na guku thiini ihithite riu tuigaga ha nikio customer ke tukakona tugoka tukamwende tukuria thiri acio matuingata ri tuguthie nako kana magututhira kiwanja handu hangithira ta guthukuma handu-ini ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Riboti yo ya Wacuka wa Kiarie niyo iratwathiriria ihumuka-ini ritu ria mbere ndugathie haraya turacokereria na mohoro mangi maingi. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hamwezi ni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama
alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. No wana baba arekererio ndigũkorwo ngĩkũhe gĩtũmi gĩgũkorwo kĩrakara na ũgĩ ũrĩa ndĩ wa mathabu ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndauma taũni ĩno kaimana o hamwe na baba witũ. Thiĩte atĩa Ranji Shwari wĩake nyihia na njĩra ta ĩyo? Aca to mũhaka njĩre andũ othe ũrĩa njĩkaga, na to mũhaka o mamenye kĩrĩa njĩkaga na nĩ tondũ wa kĩ. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Ngatho nĩ gũtirithania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho na tũkũmambĩrĩria na mwena wa Nyandarua ikereka-inĩ rĩrĩ. Igoti rĩa Karaũ nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũragomeire andũ ethĩ magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ mwena wa Ol Kalou hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Judicata Thuku arekereirie ekwĩrwo acio akiuga atĩ mwena wa thitango ndũrarĩ na ũira wa kũigana kũrũgamia thitango icio. Simoni Ngure arĩ na riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ 19 arĩa maikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mararekereirio thutha wa cira wao gũtĩrio maita maigana ona nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango kũrĩkia ũthuthuria na ona thutha wa kũheo mweke ũcio makaga gũkinyũkia ikinya o rĩothe. Kuma mũthenya wa mbere nĩ twaigire atĩ thirikari ĩno ya Koigi Ũterwo andũ arĩa marehire igoti-inĩ nĩ andũ arĩa mahũthagĩra gatiba gwĩka kĩndũ gĩtagwo demonstrations mahũthĩrĩte kĩbengere kĩa watho 37. Arĩa angĩ matigirwo nja nĩ mĩkora ĩrĩa yarehetwo gũkũ Karaũ nĩ ateti fulani nĩgetha mauge ateti fulani nĩo mekire ũguo na ũndũ ũcio nĩ wabĩrire mũno. Wakiri arĩa mararũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio magĩtongorio nĩ Nderi Deani maugĩte mwena wa thitango ndũrarĩ na ũira wothe na nĩkĩo igoti rĩteanĩirie cira ũcio. Tuoka o mũthenya andũ a metal prosecution makauga matirĩ na ũira wa andũ aya, tugoka rĩngĩ matirĩ na ũira makauga tũheire thikũ 14 tukamahe thikũ 14. Turanoga ira turauga ithuĩ tũtigũcoka gũka rĩngĩ nĩguo turera igoti rĩhũthĩre watho na rĩrekereria andũ aya nĩ tondũ nĩ kũroneka andũ a metal prosecution kana DCI kana thirikari ĩno ndĩrĩ na ũira ona ũmwe wĩgiĩ andũ aya. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mbeũ njĩthĩ acio makiuga cira ũcio ũrahandĩtwo na muoroto wa kũmenderia guoya na oho makehĩta gũthiĩ na mbere kũhũranĩra wagĩrĩru wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. No thirikari ĩno tũrenda kũmwĩra ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kwaria no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ona matũnyita mauge matũrathe magũrũ kana meke atĩa bado sisi tutaongea kwa sababu this country belongs to us all and we are so grateful especially us tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Nyandarua na mawakili marĩa maratũrũgamĩrĩire ni ciana cia Nyandarua, koguo ithuĩ tunajivunia watoto wa Nyandarua County. Sisi tunataka kuambia serikali wakati mwingine ikiwa mnataka kushika watu muwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu mmetupotezea wakati wetu, mmetufanya sisi tukae ni kama mahabusu ili hali sisi si mahabusu. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Hata mkisema protest ndio imetuweka ndani, tumetoka sisi, we have the power. Gen Z power! Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrutĩire mũkana atongoria arĩa makoretwo makĩhũra ũteti na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ikiuga mĩario yao nĩ ya kũhũthĩrĩria motungata ma bata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. CC wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte thengia ya gũkorwo kũrĩ na marigitari matarĩ maracoka thibitarĩ
gũtirĩ thibitarĩ ona ũmwe ũtararigitanwo. Kwina mugweto uragweto ati mathibitarĩ maitũ ma Kiambu ati kwina mugomo na matiraruta wĩra, na nĩ ndĩrenda gũtheria njuge mandagĩtarĩ aitũ othe nĩ mararuta wĩra, no harĩ gakundi kanini ka mandagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra makĩaga kũroka wĩra, na nĩ twoete ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũtigĩrĩra nĩ twama replace kana wĩra ũrĩa mararutaga nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ a kũruta wĩra ũcio, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ mothe ma Kiambu nĩ ũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Gũkũ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura guothe bũrũri-inĩ, ndundu ya athuri mwena wa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ yũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahe andũ othe ibandĩ. Ndundu ĩno ĩrutĩte rĩtana rĩrĩ andũ makinyĩtie mĩaka maheo ibandĩ nĩguo gũtigĩrĩra o mũndũ wothe nĩona kĩhoto gĩake gĩa gũikia kura. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu no mongerere atĩ thirikari ĩbatiĩ kweheria imwe cia iremithia iria ikoretwo ikĩgirĩrĩria andũ maheo ibandĩ makĩria arĩa akũrũ nĩguo mone mweke wa kwĩyandĩkithia. Watu hawezi kuchukua kura kama hawana ID. Watu wengi hawana vitambulisho na wengine hasa wa area za huku chini mashinani miaka ilishapita. So tunaomba tu ile vitengo ambavyo vinahusika vilegeze kamba, watu wapate age assessment. Na watu ambao kwa jumla zile document anataka kitambulisho lakini hana document, alipoteza kila kitu. Hiyo kitu ingerahisishwa mpaka ikafika kwa ofisi za wazee wa mitaa, na zikifika kwetu si kama wazee wa mitaa tutasaidia wengi zaidi, kwa sababu hizo changamoto ziko. Kumekuwa na kelele nyingi, vijana wanaenda barabarani, mambo mengi, silaha si kwenda barabarani. Sasa hii tujitokeze, twende tujiandikisha kama wapikaji kura. Nao aikari a Girigiri nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma thirikari gĩikaro-inĩ kĩmwe thutha wa nyũmba njerũ ĩrĩa ĩrakagwo kũrĩka na ĩgathamĩrio ofici ciothe cia motungata ma thirikari. Aikari makoretwo magĩthiĩ ng'endo ndaya na ndaganu gwetha motungata maya, kuona ofici icio nĩ nyingĩ na imwe cia mĩgũnda cikoragwo Naivasha na Naikuru. Ani Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Ĩka kũrũgama kwa nyũmba ĩno nĩ kĩonereria atĩ mũikari wa Girigiri akirie kuohoka kĩagago hĩndĩ ĩrĩa aretha motungata ma thirikari mwena ũyũ. Nyũmba ĩno njerũ mũmbunge Martha Wangari akiuga kũnyitithania motungata mothe marĩa mũingĩ wethaga ofici-inĩ cia thirikari. Tondũ andũ marathiaga okorwo nĩ civil registration kana birth certificates kana death certificates turacirutaga Naivasha. Ndacirehire gũkũ 2020 no tũrakoretwo tũmahete ofici harĩa ha CDF, na thaa ici nĩ magũkorwo magĩũka haha nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ wa building ĩno. No thĩ yothe, the whole ground floor turenda tukorwo na registry itũ ya mĩgũnda, tondũ macira maitũ ma mĩgũnda magiaga andũ, tondũ no nginya wethe fare ya gũthiĩ Naivasha. Okorwo wĩna cira ũgũtũra ũthiaga. Waingĩra haha rĩ ndũkũbatara gũthiĩ birth certificates na kũrĩa mwena ũrĩa education ya gũthiĩ highway. Rĩu haha tũgũkorwo twĩna nginya andũ twĩtaga probation, ofici ya ciana ĩgũkorwo ĩ haha, ofici ya education ya andũ agima kana gĩthomo kĩa ngumbaru. Mawabici marĩa matũteithĩtie mũno tondũ tũrathiaga distance nene gũthiĩ gwetha birth certificate, tugathiĩ Naikuru kana tugathiĩ Naivasha. These services, it is not only for Gilgil people, because Gilgil has 5 wards. People from Malema will be coming to Gilgil. When they come here, they'll be able to spend money in hotels, they'll be able to use transport, they'll be able to use our facilities. Thutha ũcio mũmbunge ũyũ nĩ ahingũrĩte irathi cukuru-inĩ wa mũthingi wa DEB kũrĩa aciari manyitanĩire nake gũikia mũgambo kũrĩ thirikari wa kũria tige gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa nengagĩra macukuru, makiuga mathomo nĩ maratuba. Ministry ya Treasury na Ministry ya Education nĩ wege tũme mbeca cia cukuru in time kũrĩa gũtakinyĩte, tondũ twĩna thĩna mũno angĩkorwo twahingũra tamu ya gatatũ mũthenya wa kerĩ, tondũ ndarikana last week ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtangwanyi ndakoranaga na
ciana ikiinuka na ciana ici mutikariganirwo ni hindi ireka kigeranio kia form 4 na ici ingi cia assessment cia junior na cia lower primary na atumwo muciri atumwo gwetha kanyamu gacika cukuru akoraga mwana ucio thia ngoma na tatu ikacokora kuria kono thika ino ihote hatwerekagiririe mbeca tene ona thirikuota ya mbeca icio cigoko cikinye first term nigetha ari ciana icire na ari cigako cie kirathi ino ni town ina mogwati maingi cigukuna vitongoji duni kuna ugucia wa bangi kuria barabara koguo mwana o hindi cukuru thirikari ingihota kuhota ati mwana wa ingira cukuru thinacara thaa imwe thaa 11 mucie hena horo mwega wa githomo ni uhota guthio wega irathi ici undu umwe na nyumba ino njeru ciakitwo na kigina kia NGCDF ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngigi Wanyamu. Thirikari nĩ ĩhotorete kwambatiria ikero cia atumia bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa ihoto ciao. Rũhonge rwa atumia wabici-inĩ ya president rũkinyĩrĩirie atĩ no rũratangĩkĩra maũndũ ma ũkũria wa atumia torĩa President William Ruto eranĩire agĩka kambeini. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Nĩguo gũkinyanĩrio kwa marĩa President Ruto erĩire atumia a bũrũri ũyũ agĩka kambeni, maabitha kuma rũhonge rwa atumia wabici-inĩ ya president nĩ magĩte na gĩikaro na nyiti itemi kwaranĩria njĩra cia gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. The president's decision to establish this office in 2022 was not symbolic. It was a strategic decision. It reaffirmed women's rights and empowerment, not as a peripheral issue, but a central pillar to our nation's socio-economic transformation. Our work is anchored on 4 pillars: economic empowerment, leadership and governance, in terms of even the advisories we give. And by the time we give any advisory, we plug in. Mutari wa president maundu-ini megie atumia na uiganania Harriet Chigai eranĩire kũrutithania wĩra na rũhonge rwa magoti gũkinyaniria ihoto cia atumia na makiria atumia a ndigwa. Our review of GBV in this country depicts a society that is completely torn. The question is, who are we going to bring on board to help us to bridge this gap and to ensure that GBV and femicide is a notion of the past? So what can you do as a person of legal profession? You can even provide free legal advice. No morĩtie kambuni kĩũmbe hĩndĩ ĩrĩa iracokia guoko kũrĩ mũingĩ cigekĩrĩra mũno tabarĩra cia kũrũmbũiya atumia. By supporting women, we do not mean that then we leave the men behind. We are just saying that we need to bridge that gap that we realized is having some issues that needs to be addressed. Ona gũtuĩka ti maingĩ marĩa merirwo atumia hĩndĩ ya kambeni monekete makĩhinga, mũingĩ ũrĩtio ũgĩe na mwĩhoko na wetereri rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhingia ciĩranĩro. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mũcirithania wa igoti tũgĩru Isaac Lenaola augĩte thĩna wa ateti na honge itiganĩte cia thirikari kwaga ũigĩrĩrĩki nĩguo koretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na wĩkururia mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa ihoto gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri. Akĩaria arĩ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũkinyanĩria wa kĩhoto gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Lenaola augĩte atĩ ona thengia ya macira maingĩ ma Afrika gũkorwo matwarĩtwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri, gĩtarũ gĩkĩ gĩtikoragwo na ũrũgamĩrĩri kana uge wa kũigana guoka nĩ kũhĩtũkia mawatho ma gĩbũrũri. The question of immunity for state officials, the question of state sovereignty for state officials often impede accountability. Those who are here during the Kenyan situation cases in 2007 to 2013, and yet nobody's questioning the continued impunity and the defense of immunity by state officials. Civil society in all this work is very important. They are with us in this fight. Accountable, responsible media is very important. You know, we can have many of these discussions if we don't have media which reports about it truthfully, objectively, with education.
Thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naroko kuhitukira ruhonge rwa urimi nicitanyite kwanjiriria kuhe mahiu njanjo ya murimo wa itumia. Munini wa gavana wa kaunti yo Tamalinye Koech augite arimi ni megubatara kwandikithia mahiu mao na macoke marihe ciringi 50 hari o ng'ombe niguo ciheo njanjo iyo, akiranira wagiriru wayo. Mihango ino iria itanyitwo kuhurwo cabi kuma muthiaini wa mweri uyu netafanio kwa ihinda ria mweri umwe, itanyitwo guteithura arimi kumana na hathara ya gukwirwo ni mahiu mao. The counterfeit vaccine will not be allowed to reach our farmers. Our training and sensitization are complete. The county government will officially launch the vaccination exercise by the end of September 2025. So we are targeting 1.1 million cows. And in case farmers have not been registered through that program, they will have that opportunity to be registered. Na kuo gicuaini ategi a thamaki kaunti-ini ya Kwale ni mareganite na ndereti iria iratwarithio na mbere ni mbunge ya bururi egie utonga wa migunda na makiria urugamiriri wa tabarira cia utegi wa thamaki, makiuga matikuruhanitio gukinyaniria mogaruruku maya. Makiaria mari mwena wa Tiwi giikaro-ini gia kungania mawoni ma muingi, maugite matikoretwo magikuruhanio hindi ya gutua matuo maria mangi maguna, makiuria ministry ya utonga wa mai-ini yambe itwithanie njikaikanio ya haria marutagira wira wao wa thamaki. Bado tupe time kwa sababu ninafanya hapa si wa Kwale wote, ni individual, picked individual. Kama BMU chairman amekuja mmoja. BMU consists of more than 500 people, lakini amealikwa chairman. Na mbona hasiwa prepared, wakaambiwa wote wanachama wakaelezewa wajafanya nini hapa. Lakini hii kitu imekuwa kama individual picked. Sio hino. Hapa ndio kuja village elders, hatuwakatai, lakini hawana information ya mambo na bahari. Peji 200 leo kwa siku moja tuweza isoma yote tukaimaliza kweli? Imeandikwa Kizungu. Wengine hawakusoma, wavuvi. Asilimia kubwa ya babu zetu hapo na baba zetu wengine hawakusoma. Anatakiwa akae chini atafsiriwe. Kwa hiyo naomba iregeshwe nyuma, hata kama ni huko kwa bunge ipelekwe, muda upelekwe mbele, maoni yapatikane, alafu ndio uno mradi uendelee. We are in it fully to making sure that the voices of the common man, the voices of the women fishers, the voices of the mama karangas, and the voices of all the Kwale people with regards to the fishery sector, they must be listened. Kuna mabwenyenye wengi ambao wameweza kunyakua landing sites zao hapa, na kama kamati hapa tumesema tutashirikiana na county government ya Kwale, na pia tunataka tuombe waziri wetu wa ardhi, waziri Alice Wahome aweze kufika hapa. Hawa watu wa Kwale wanahangaika sababu kuna watu wamechukua ardhi. Director wako etagwo Anthony na ni Mojenzi arajera tuchukue break, turudi tumalize hii kitu na nogo tugweka tugathi haraya. Muri wega, ejitagwo Ngugimo Tereva na guwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hari maumete gutwara andu saiti. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gasaito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucere kama Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money.
uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Reke tutirihe na mathako. President William Ruto augite bururi riu uricemba kugacirithia mathako na athaki niguo kwambatiria ikiro cia Kenya thiini wa thi iharo-ini. Ruto aritie ari thingira-ini wa iregi kuria tabanitie mucemanio na arugamiriri anene a kambuni ngurani akimenderia kioneki na bata wa kunyitirira na kuhura njeki ukuria wa iheo makiria kuma icagi-ini. Athiete na mbere na kuga ati bururi uri na iheo na taranda nyingi itari nomboie mathako-ini ta ma mubira wa maguru, volleyball, gonya, utengeri gatagati-ini ka mangi maingi. Connect that with the culture, content creation, fashion, and regional identity of the country. So it's a bigger picture because they are all interlinked. As we take this breakfast meeting, Your Excellency, we are energized to face Africa Cup of Nations preparations with vigor. Vigor in ensuring that we have formidable infrastructure, but also having the structures to prepare a formidable team that is going to win the trophy. It is our collective responsibility because it speaks to the nation, the welfare of the nation, the stability of the nation, the engagement with the young people of our nation, and the profile and branding of our nation, where we all live in, where you do business, and where we all belong. Jorua Sherigi nene bururi-ini kimera githiru Kenya Police FC muthenya wa Juma cigatungana na timu ya Singida Black Stars ya Tanzania bitika-ini cia Sekafa Kagame Cup cia arume. Bitika ici iria irambirire muthenya wa keri kiumia giki, Kenya Police ikianura Garde Cotes ya Djibouti na Bonya gwa gibugu. Athaki eru kirabu-ini giki makionania ururu wao mbere ya kimera kieru. Bao cia Kenya Police cirabungirwo ni athaki Eric Zakayo, David Simiyu, Baraka Badi na Edward Ondimu. Goli la nne wanapata Polisi. Thaa inyanya itigaritie ndagika 12 niho tugutirihira mohoro maitu, mohoro mangi gucoka namo na njira ya matemo wona ciehanda thaa 10 handu-ini hande rothe twanyitanira nao ugutamburukiria umemerekio uyu miarahuko yo muthi tugitongorio ni Anto gia na miarahuko miega njitagwo Waweru.
Wanyabura.